Muthee Kiengei nĩ aratigirwo agegete nĩ gĩko gĩa kairĩtu karĩa gake na Keziah karĩa gegwĩtwo Waithĩra. Nĩ arakorirwo akĩrekereria gabica ga kairĩtu gaka hwaĩ-inĩ wa ira, gabica karĩa karatigire mafans ake onao magegete. Oho karatuthũra ndereti mwena-inĩ wa Facebook page-inĩ ya Muthee Kiengei, na mbica-inĩ ĩyo kairĩtu ga Kiengei karonekana gakĩhũra nguo. No ũndũ ũrĩa ũramakirie Muthee Kiengei nĩ atĩ harĩ indo-inĩ iria karahũthagĩra kũhũra nguo nĩ hararĩ na cumbĩ. And Kiengei couldn't help but wonder why she was using salt, cumbĩ ũrarĩ waki. And he even posted the question nĩgetha nginya mafans ake makĩmũteithie understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, akiuga, I understand well that it's CBC laundry homework. My question to my mother, what's the salt pack doing in your laundry? And clearly in the photo, you can see she has both sunlight and a packet of Ken salt, which is what she was using to do her laundry. Gakendete mũno. No mafans nĩ mareyumĩririe na njĩra nene gũcanũra Muthee Kiengei na kũmũteithia understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩmwĩra gĩtũmi gĩa cumbĩ ũcio. Karo Mwaũra wa mbere akĩmwĩra, kwani wewe ni wa wapi hujui akichanganya sunlight na chumvi inakuwa jik Kikuyu. Na Wambui Gacerũ nake aramwĩra, salt can be used as a disinfectant to loosen mucus and also to fix running colors. Mwangi Frank nake arongerera akiuga, ukifua nguo na chumvi huzuia isimwage rangi. Nake Njoki Kibe arauga, salt prevents excessive running of colors traditionally. Nake Ann Lawrence arauga, Maitũ Waithĩra aheo advert ya sunlight, wangapi wanakubali indeed. Nake Jane Wanjiru arauga, chumvi inasaidia nguo inatoa rangi isitoe. Congratulations Waithĩra, nimeona uko mjanja ka your dad. Ona Muthee Ndengenya nĩ ararutire opinion yake akiuga tokorwo nĩ omo ekĩra karatathi-inĩ ga cumbĩ, woni wa mwĩroreri thũ kana dispersion of molecules caused by homophobic ambition dicotyledon chapter. Na oho mafans aingĩ nĩ marakorirwo magĩikia suggestions atĩ no kaheo wĩra wa gũpromote sunlight as a brand ambassador, tondũ nĩ karonekana no karute wĩra mwega. And do not forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.